riria tukumuraga magatheti kana mbere ya tumuramurite magatheti ni guthomete message ya barabara ya kuria Murang'a, barabara igwitwo Kagira Kairi Road ihitukiire kuria Gakayo Coffee Factory, na riria twathoma barabara iyo twauga ti njega ni thuku na ni kuri gwikaraga andu aingi. Gavana wa Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria ni auga ni agutumana mwena ucio barabara iyo irorwo ni uria urugamirire barabara icio cia kuria Murang'a. Koguo andu a Kagiri Kairi Road kuria Gachanjiro, consider it done. Mheshimiwa Kimani Wamatangi, seneta wa kaunti ya Kiambu, geithika na karibu sana Inooro TV. Thegio kama unayo geithika. Ndageithika. Na ndageithia eroreri ito Inooro rucini rumuthi. Nego. Mwako ni tunanite? Mwako mweru. Tunanite rimwe. Rimwe Januari ni nako. Mahago gukwira happy new year. Ajaga ni wega thegio. Yes. Ithu turi o guko no turatinda kama undu. Ni wega. Na inyu kuria kwanyu kwerwa atia? Kiambu kana Senate. Kiambu Senate. Kiambu ni kwega. Uri Jubilee? Kiambu no turaruta wira. Na wira ti moru. Gwiciria tondu riu nomenya ni campaign tukiri. Of course campaign yambiriirie riu. Na koguo riu ni hindi ya miario. Guthuthuria maundu maria andu mararia na maria mekitwo. Na nigetha andu mahote gutua itua riega. Bunge ya Senate irari rutha. Turacokire kime gikira hitukire. Riu koguo ni hindi agenda ya muthia ya bunge irabangwo. Senate ikahinga wira wayo mweri wa gatandatu. Uyu turorete June. Koguo riu maundu maria mothe makoretwo macetetwo kalenda-ini ya bunge mararika hindi ya June. Chama kia Jubilee ni kio Julia nakio ni kio renda kurikia nakio. Nakio githe ndukionete magatheti-ini ni kiretangatha. Muno. Kwina miario. Na kwina mucemanio. Wetereirwo nigetha tuone kana kimya kira kingi ni gukorwo ugikaritwo. Na ni gukumenya kiama kia Jubilee kina wira muingi muno ihinda riri wa gwithambia na gwitheria na gwithondeka na kwihariria nigetha kihote kuonana na ciama iria ingi tondu ciama iria ingi ni cihariirie muno makiria na ni ikoretwo ci active ikiruta wira hira turega gwikara thina munene wa bururi ni wigire kiama kia Jubilee to live kirathiete kana kura ni wira kirari ni wira kirari mukoretwo wira riu no hinda ria wira ni riukite hakuhi guthira koguo riu nayo Jubilee gwika uria ciama iria ingi ciragika nigetha mahote gucindana na ciama na ni ndikire ku Jubilee nginya wira wako kirike warika na ndigwicoka ndikionekana Jubilee ni gukorwo yagira uria ingienda nigetha thie nayo ingikorwo tari njega biu tondu ndikirona ni kuria ngugithie uguo ngoro yaku yothe ndiri Jubilee. Well no nginyagia uka respect kana ukahegete wira waku nginya haria uhetwo bwana Kamau tondu term ya mubunge ni miaka 5 na ukurikia guthurwo na kiama kiu term yaku igithira